Magĩikarĩte na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ na kĩrĩma tũkĩmenye harĩa tũkĩrĩ. Na rĩu tondũ tũkĩrorete mambura-inĩ na angĩ nĩ makĩambĩrĩirie, kũrĩ na arĩa makĩinũkĩte, kũrĩ onao makĩrĩ o mawĩra-inĩ, arĩa magĩetereire gũkorwo magĩkĩinũka wikendi ĩno nene ĩkĩrũmĩrĩire nĩgetha magĩkĩmenye ũrĩa megũgĩkorwo magĩgĩikara. Nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩbare na tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ na mĩrĩre mĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgagĩthiĩ ũkĩrĩe nyama ũkĩriganĩrwo ũgĩkorwo ũgĩkĩiganania, njiguaga ĩgĩtwo balanced diet. Ndagĩtarĩ e gũkũ nĩgetha atwĩre maũndũ macio mothe na ũhoro ũrĩa wa ũkĩgĩmainie na mĩrĩre mĩega. Angĩkorwo wĩna kĩũria tũraria kwĩra namba itũ ya 071967676 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV. Ndũmĩrĩri cianyu ciothe na ciũria nĩ igũkorwo igĩcokio nĩ ndagĩtarĩ Martha wa Maathai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma thibitarĩ wa Kiambu. Good morning. Good morning. Ũhoro wa matukũ? Nĩ kwega mũno. Ndĩ kuo wega. Karibu sana o rĩngĩ gũkũ Wega TV. Ũgeithie mwĩroreri wa Wega TV na wĩtambũrũkie. Mwĩroreri wa Wega TV, nĩ wageithĩka o harĩa ũrĩ. Na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka rĩngĩ gũkũ twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa andũ ma mĩrĩre, especially mahinda maya ma thigũkũ. Nĩguo. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũkũrania kĩũria kĩhũthũ mũno. Kũrĩ na andũ marĩaga gũkĩra arĩa angĩ. Kũrĩ arĩa marĩaga tũirio tũnini, kũrĩ angĩ marĩaga nyingĩ, ona gũkũ tũkĩrĩ na kũrĩ onawe ũgĩkoragwo. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa irio, nĩ kũrĩ portion ĩrĩa mũndũ abatiĩ kũrĩa? Twambĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ, nĩma nĩ kũrĩ, tondũ nĩgetha mwĩrĩ waku ũkorwo wĩrĩkĩte nĩ healthy rĩ, he ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa. Na ndũngĩrĩa irio cia type ĩmwe wĩcirie nĩ gũteithia mwĩrĩ. Thĩinĩ wa mĩrĩre rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo group of foods. Tene twacitaga kĩ? Thikũ ici twacitaga group of foods. Group of foods. Yes. So nĩ kũrĩ carbohydrates, nĩ kũrĩ proteins, nĩ kũrĩ vitamins, nĩ kũrĩ fruits. Although icio ciragwĩra hau ha vegetables na fruits ha vitamins. So kũrĩa wega rĩ, nĩ kũ make sure nĩ ũrarĩa portion, no ndũrarĩa atĩ ũkarĩa mũthemba ũmwe wa irio, nĩ ũkarĩa mĩthemba yothe, tondũ o irio nĩ ĩrĩ o portion ya irio nĩ ĩrĩ kĩrĩa nĩ ĩrĩ wĩra wayo mwĩrĩ-inĩ waku. Twambĩrĩria hau ha carbohydrates, ciĩtagwo nĩ energy giving food. Wĩra waku wacio nĩ gũkũhe hinya mwĩrĩ-inĩ waku. Twathiĩ gwĩ proteins, wĩra wa proteins nĩ kũ repair the tissues iria cidamagĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩ kũrĩ vitamins, na nĩcio tũraiga ũhoro wa fruits na vegetables. Wĩra wayo nĩ protective food, as nĩcio ithondekaga kinya immunity yaku. So ndũngĩrĩa portion ĩmwe ya irio oge kũrĩa ĩrĩa ĩngĩ, otherwise ndũngĩrwo that is healthy eating. So healthy eating nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa those groups ndaiga rĩ, nĩ ũrarĩa portion ya irio icio. Na to portion tu, tondũ no ũgĩcirie uge atĩrĩrĩ, atĩ tondũ in fact ũguo nĩguo, that is one of our habits, especially ithuĩ ta Kenyans. Ũkoraga atĩ thani ya mũndũ ĩkoragwo ĩ round, ũkoraga atĩ nyama nĩcio nyingĩ, gĩkima nĩ kĩnene, tũboga nĩ tũtũnini. No nyende tũ correct ũguo, because the right portion ya irio yagĩrĩirwo ĩ thani ĩguo ĩ round, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmĩkĩra imaginary line gatagatĩ. Nuthu ĩyo rĩ, ĩkorwo nĩ vegetables na fruits. Nuthu ĩno ĩngĩ rĩ, ũmĩganie maita merĩ, ĩgũkorwo na quarter igĩrĩ. So quarter ĩno ĩngĩ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa proteins. Quarter ĩrĩa ĩngĩ ya igũrũ harĩa rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa kĩ? Carbohydrates. No na ĩno ĩra cut cross kinya mũndũ arĩa mena mathĩna ma mwĩrĩ, kinya tondũ ũngĩkora mũndũ wa wĩna thĩna wa cukari, nĩyo twĩtaga diabetes, nĩ ũrakora agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa irio cia carbohydrates nini, tondũ mwĩrĩ wake ndũngĩhota gwĩka atĩa? Ndũngĩhota gũ store kĩrĩa energy ĩyo kana cukari, tondũ irio cia starch, nĩcio carbohydrates, end product yake ĩigagwo thĩinĩ wa nyama cia mũndũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo insulin, nĩyo ĩrutaga wĩra ũcio. Ũgakora mũndũ ena mũrimũ ta wa cukari, nĩ arerwo a reduce kĩ? A reduce carbohydrates, nĩgetha ndakahũmie mwĩrĩ wake. Ndaigua gwĩtia ũhoro ũyũ mwene na quality. Kana kũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩ haha quantity naho rĩ, nĩ hakoragwo hakĩmata tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ he mũndũ ũrĩaga tũirio tũnini, he mũndũ ũrĩaga irio nyingĩ, nĩ kũrĩ hihi capacity ya irio iria mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa hihi? Rĩu rĩ, capacity ya kũrĩa rĩ, kana quantity rĩ, ĩra depend na ũraruta wĩra ũrĩkũ. Ndũngĩ expect mũndũ ũraruta wĩra wa mũjengo rĩ, atĩ arĩe ka portion kanini. Ndũngĩ expect mũndũ ningĩ araikara o nyũmba tu ũguo rĩ, tondũ mwĩrĩ waku ũthiaga na demand kũringana na ũrĩa mawĩra marĩa ũraruta kana kĩrĩa ũreka. Ningĩ bado rĩ, ndũngĩ expect mũndũ nyingĩ wĩna thĩna wa mwĩrĩ rĩ, atĩ arĩe portion nene. Ũcio tũmũ advice tũ portion tũnini maita maingĩ kũringana na needs cia mwĩrĩ waku, yes. Ndĩrenda tũingĩre hau ha carbohydrate nĩ ũndũ wa cũcũ wĩ harĩa Elbagon, ũngĩ wĩ harĩa Gĩbichoi na kũrĩa rĩ, nĩgetha ndakaigue carbohydrate athiĩ akorie nduka-inĩ. No tarakinya hau rĩ, ta reke tũranie ũhoro wa mathaa ma kũrĩa. Nĩ kũrĩ andũ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ, "Ĩ niĩ ndĩaga rũcinĩ ngomopa," na ũngĩ akauga, "Niĩ itangĩrĩa supper ndingĩona toro." Hihi ũhoro wa mathaa mũndũ abatiĩ kũrĩa na ũritũ ũhana atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ andũ mugaga nĩ wega ũrĩe irio nyingĩ rũcinĩ, angĩ makauga ranji nĩyo ũbatiĩ kũrĩa irio nyingĩ. Hihi medically mũndũ abatiĩ kũrĩa irio nyingĩ mahinda marĩkũ? Medically wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa portion ĩrĩa nene, yagĩrĩirwo nĩ kũrĩa in the breakfast-inĩ yaku rũcinĩ wokĩra, tondũ nĩguo ũgũkorwo ũkĩtũmĩra energy nyingĩ gatagatĩ wa mũthenya kuma rũcinĩ kinya hwainĩ. Ũkĩra atĩ hwainĩ atĩ warĩkia kũrĩa nĩ gũkoma, thiĩ ũthiĩ ũgakoma. Rĩu wonaga nĩ ũrarogia mwĩrĩ mũno. Ũhoro tũkĩaria ũhoro wa mathaa rĩ, wa mbere ndwagĩrĩirwo nĩ ũgĩ skip any meal, na he that saying yugaga atĩrĩrĩ, rũcinĩ ũrĩe ta mũthamaki, thaa 7 ũrĩe ta Rũcinĩ rĩu nĩ mũthamaki, as a king. As a king, ũrĩe portion icio ũthiĩ Nene ũrĩe rĩu. wega biũ. Thaa kĩrĩa, thaa cia Mĩaraho ũguo thaa 7. Ũrĩe ta servant, portion nini. Mũruti wa wĩra rĩu wakinyia ũrĩa tugire. Ũrĩa ugire. Hwainĩ naguo rĩ, ũrĩe ta kĩ, ta mũthĩni. Oh, rĩu haha ndũkarĩe irio nyingĩ. Ndũkarĩe irio Ũrĩe nyingĩ. tũirio tũnini. Ũrĩe tũirio tũnini tondũ ũgũkorwo ũgĩteithia mwĩrĩ waku nĩ ũndũ wa tondũ nĩ ũndũ wa ũguo tuiga atĩrĩrĩ, wathiĩ wakoma rĩ, metabolism ĩthiaga thĩ. Ti ta mũthenya. During the day metabolism yaku ĩ a bit high. Na nĩ tũrenda gũteithia mwĩrĩ ũyũ waku nyingĩ rĩ, ndũka accumulate metabolism yaku yathiĩ thĩ rĩ, tondũ yathiĩ thĩ rĩ, ũthiaga ũgakorwo na a lot of accumulation, ũgakora ndũrahota kũ digest irio wega, ũgakora mũndũ akagĩa na mathĩna ma kumĩrwo nĩ kĩoro, kana ũkagora ndũrahota kũ empty wega, na he mĩrimũ yũkaga nĩ ũndũ wa ta rĩu kĩrĩa cancer ya colon. Ũkoraga mũndũ ndũrahota kũ empty, colon yaku ndĩrathambio wega nĩ tondũ wa bad habits cia kũrĩa. So nĩ wega, arabu bado tũkĩaria ũhoro wa timing, andũ nao mathaa ma gũcererwo nyingĩ. The best time ya gũkorwo ũkĩrĩa mũico wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thaa 1. Thaa 1 hwainĩ? Thaa 1 hwainĩ. Ti thaa 4 kana thaa 5. No rĩu ũkoraga andũ mareka opposite. So mũndũ angĩhota gũkorwo no ũhote atĩ supper yaku ũrarĩa between 6 to 7, agũkorwo ũteithĩtie mwĩrĩ waku biũ. Na arabu rĩ, mathaa macio mangĩ rĩ, no ũgĩe na habits ya kũnyua ta rĩngĩ maĩ kana karia, tondũ ona iria no rĩrona nĩ very important tondũ nĩ rĩ high, nĩ rĩ calcium. Yes. Ah, na tuonanie atĩrĩrĩ, harĩ kĩũria kĩngĩ kĩa ũhoro wa how many meals ũbatiĩ gũkorwo wĩ nacio he mũthenya. Rĩu nĩ ũgũkora mũndũ ũrĩaga rita rĩmwe, he mũndũ ũrĩaga maita merĩ, wangĩ wa rũkwaro ũgakora ararĩa maita 5 he mũthenya. Nĩ harĩ maita marĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo kana how many hours nĩgetha ũrĩe the next meal? Nĩguo tuiga atĩrĩrĩ, breakfast is very important. Ĩyo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmiss, no tũkoraga nĩ tũra miss breakfast, na andũ angĩ maka miss lunch, makaiga makũrĩa hwainĩ. Ũgakora ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ ũguo. Wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa breakfast, make sure nĩ warĩa lunch, na make sure nĩ warĩa kĩ supper, na in between no ũrĩe snack. You can make a snack, that is a healthy eating. No ndĩga atĩrĩrĩ, nyingĩ ĩgũkũ depend na mũndũ na demand ya mwĩrĩ waku, depending na wĩra ũrĩkũ na wĩra ũrĩa ũraruta. Yes. Ah, nĩ tũkũrania nginya haha ũhoro wa carbohydrate, tondũ nĩ ngwenda kũmenya rĩu ta rũcinĩ ũkũ balance atĩa maũndũ macio, tondũ ũngĩra mũndũ arĩe itunda rũcinĩ, kũrĩ nao makoragwo makĩrega. No tanoka hau rĩ, reke tũcoke harĩa tũkugĩte tũkũhutĩria maitũ ĩ harĩa gĩcagi ũrenda kũmenya carbohydrates nĩ irio ta irĩkũ, ndagathiĩ kũria harĩa nduka-inĩ ya general shop ũrie niuzieni carbohydrate, nĩyo ndĩrerirwo ndĩe nĩ ndagĩtarĩ. Hihi carbohydrates nĩ kĩ? Na ũcokerere o rĩngĩ. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩongerereka thĩinĩ wa mwĩrĩ? Carbohydrates rĩ, twambĩrĩrie nĩ irio ta wa mbere hena kĩrĩa mũtu, either wa ngano kana wa mbembe. Mbembe, ĩĩ. Ĩĩ, kwĩna mũcere, kwĩna waru, kwĩna ngwacĩ, kwĩna ndũma, kwĩna gĩkwa, kwĩna marigũ ma kũruga, the green bananas, kwĩna mĩthemba ĩyo. Ĩyo nĩyo twĩtaga carbohydrates. Then twathiĩ kwĩ proteins rĩ, kwĩ maita merĩ, nĩ kũrĩ animal proteins na nĩ kũrĩ plant proteins. Twambĩrĩrie na animal proteins. Animal proteins rĩ, twĩna white meat na red meat. White meat rĩ, nĩ tũraiga ũhoro wa ngũkũ, tũkaria ũhoro wa thamaki. Thĩinĩ twathiĩ kwĩ red meat, tũraria ũhoro wa mbũri, ng'ombe, na product ciacio cia nda, tarĩ ta mani, matumbo, icio ciothe ciragwĩra ha he red meat. Then bado kwa animal proteins rĩ, nĩ kwĩna kĩndũ ta matumbĩ na iria. Then twathiĩ ũhoro wa plant proteins rĩ, hau niho cereals ciothe cirokĩra. Ah, njũgũ, njahĩ, mboco, kamande, icio ciothe, icio cereals icio nyũmũ ciũkagĩra hau. Then twathiĩ kwĩ vegetables, kana icio tũraiga ũhoro wa vitamins rĩ, twambĩrĩrie kwĩna indo iria ciothe wonaga, mahuti marĩa mothe wonaga ma green, tũciĩtaga green leafy vegetables. Icio ciothe, that is hena thũkũma, hena spinach, hena kĩrĩa, hena materere, terere, managu, managu, macebebe, maha, icio ciothe, cabbage, hena kĩrĩa, minji, hena carrot, hena nyanya, icio ciothe nĩ vegetables. Na bado hau bado hena kĩ, hena fruits. Na tũkĩarĩria ũhoro wa fruits rĩ, fruits, wega wa fruits to nĩ bado nĩ ikoragwo na rich na kĩndũ gĩtagwo minerals. Ona vegetables bado nĩ ikoragwo rich na minerals. Twakĩrĩria ũhoro wa minerals, twaria ũhoro wa zinc, tũkaria ũhoro wa magnesium. They are very very important thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Gĩthiaga gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo, gĩthiaga kũ balance kana kuongerera kĩndũ gĩtagwo electrolytes, which ona cikoragwo ci very important gũthondeka mwĩrĩ wa mũndũ. Nĩguo. Yes. Gĩtũranie atĩrĩrĩ, tũbangĩre tondũ twenda tuonie andũ aya ũrĩa mũndũ angĩrĩa healthy kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ta ndagĩtarĩ, twambie harĩa rũcinĩ, tondũ hau nĩho nĩ njũĩ hena thĩna mũnene. Mũndũ abatiĩ kũrĩa irio cihana atĩa hihi rũcinĩ? Ũngĩhota rĩ, tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ makoragwo nĩ mũndũ aruga caba nĩ ĩtigaraga rĩ, ũngĩhota ũrĩe kamũcere gaku rĩ, ũrĩe tũboco ũratigĩtie rĩ, kamũcere twaria tuiga nĩ carbohydrates. Carbohydrates, ĩĩ. Tũboco tũratigarĩte ira, ĩyo nĩ Protein. nĩ proteins. Tũkabici tũrasteamĩtwo wega na carrots, icio nĩ Vitamins. Vitamins. Warĩkia ta rĩngĩ ũrĩe, no wĩkĩre ka avocado, kana okorwo ti ũguo rĩ, no ũthungurwo gacũrũ. Cũrũ rĩ, hau nĩ carbohydrates nĩma. Then ũthondekerwo gatumbĩ. Itumbĩ nĩ proteins. Protein. Yes. And then maybe ũrĩe itunda na ũrĩe gacungwa. Nona that is ĩyo nĩ balance wega biũ. Haya, no ũkorwo ndũrĩ ũguo, ũnyue gacai. Cai waku rĩ, cai ndũkĩrĩ na more benefit mũno tondũ wĩna iria, wĩna no njega tondũ nĩ ĩteithagia, he benefit iria ĩgĩteithagia na mwĩrĩ. Nĩ wanyua cai waku, nĩ warĩa ta rĩngĩ mũgote, mũgate. Mostly twadvactaga icio cia brown wa kana brown. Icio whole meal, yes. Nĩ warĩa, nĩ wathondekerwo ta rĩngĩ boiled egg, arabu na warĩa itunda. Na no ũrĩe, twaria ũhoro wa breakfast, no ũrĩe ta rĩngĩ kamũkimo karatigarĩte kanini, ga portion, ũnyue na cai waku. No ũrĩe marigũ. Ndonaga andũ mathondekaga tene marigũ macinagwo. Ĩyo nĩ carbohydrates, nĩguo ĩthondekwo tũ spinach tũratigarĩte hwaĩ, ũnyue na gĩkombe gĩaku kĩa iria kana gĩa cai, yes. Ah, ndaigua ũguo mũndũ rĩu nĩ akĩmenya kĩrĩa wĩna kĩo, ũgatigĩrĩra atĩ nĩ kĩrakorwo gĩkĩigana na njĩra Kĩiganane, ĩrĩa yes. yagĩrĩire Hau mũno. nĩho hena ki kũigananĩria, tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũra need all these nutrients ci irio-inĩ, tondũ kĩrĩa ũrona thĩinĩ wa mboco rĩ, tikĩo ũrona thĩinĩ wa mũcere, na tikĩo ũrona thĩinĩ wa itunda. Nĩguo. Yes. Hena ũgwati wa andũ aya manyuaga turungi makarega kũnyua cai wa iria? Rĩu kũringana na mũndũ, tondũ o mũndũ nĩ arĩ mathĩna make ma mwĩrĩ. Angĩkorwo turungi nĩguo Wĩkaga atĩ mũiguanaga na ũguo rĩ, ndũngĩkiuga atĩ kwĩna ũgwati wĩ hau. Nĩguo. Yes. Koguo mũndũ akarĩa kĩrĩa arona. Kĩrĩa mwĩrĩ wako, tondũ he andũ ta thaa ici makoragwo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ intolerance ya ta kĩndũ gĩtagwo ta matingĩhota gũthĩa kĩndũ na ta iria end products yayo, no andũ ũngĩkĩmwĩra atĩ anyue iria na iria nĩrakĩmũthũkĩra. Nĩguo. Yes. Nĩ hega. Gĩtũranie kĩndũ gĩtagwo matunda, ngwĩciria nĩ kĩndũ njiguaga marĩgĩtarĩ magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria ũhoro wa andũ gũkorwo makĩrĩa matunda. Mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa matunda gĩkĩro kĩigana atĩa, na matunda marĩkũ, na hihi bata wa matunda maya thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, magunaga na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere matunda rĩ nĩ very rich na vitamins, na bado nĩ very rich na fiber. Twaiga fiber nĩ ĩteithagĩrĩria gũ clear colon yaku, na nĩ ĩteithagĩrĩria bado matunda nĩ mateithagĩrĩria kinya ona kũ absorb, kinya ma kũ absorb nĩ kuoywo he vitamins ciroywo kana kuma mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria bado. Then bado matunda nĩ mateithagĩrĩria, tuiga nĩ protective, nĩ protective. Rĩu na mĩrimũ? Ĩthondekaga immunity thĩinĩ wa, yes, ĩthiaga ĩka boost immunity yaku, tondũ ũrakora matunda maingĩ makoragwo na vitamin C, makoragwo na vitamin A. So matunda nĩ very mena vitamin D ĩrĩa nĩ very important harĩ ũrenda kuoywo gũthondeka calcium mwĩrĩ-inĩ waku, kana ũkenda gũthondeka thakame-inĩ yaku rĩ, vitamin C ĩyo nĩ ĩrabatarĩka nĩgetha yoywo, nĩgetha ĩteithĩrĩrie atĩ warĩa, korwo nĩ warĩa ini rĩ, rini rĩna iron rĩ, nĩ ĩgũteithĩrĩria gwĩka atĩa? Kuoya that nutrients kuma, so nĩ ithianaga, nĩ itwaranaga. Yes. Nĩ hega. Enda tũikĩrie hanini, tũkorwo twakunda gĩkombe kĩa maĩ, tũgĩcokereria rĩ, andũ magĩthiĩ mambura marĩaga nyama kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ta rĩu ndĩronire thigũkũ ĩno yarĩ kuo ya mweri 12, ũgakora mũndũ ararĩa nyama kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, na 25 na nginya mweri ũmwe andũ noguo megũkorwo magĩka. Tũgĩcoka haha na ndagĩtarĩ atwĩre kana hihi kũrĩa nyama kiundutho nĩ kaũndũ kega, na mũndũ abatiĩ kũrĩa nyama thutha wa thikũ cigana, tondũ nĩ njiguaga nĩ harĩ gĩthimi kĩu. Ndũgathiĩ haraihu. It's Emma. I'm gonna tackle these cars like I tackle my men! So Emma likes to tackle her men by throwing herself straight in at the deep end and makes her way around to the first major obstacle, the topple towers. Key here is in the name, don't topple over. Yeah, like that. Gentlemen, introducing the amazing bouncing man. Yes, folks, it was men like him that truly put the great into Britain. Her finest hour. Butch Cassidy and the Sundance Kid said they're wearing knee pads and life jackets. Oh, he needs it to drop off the other side to tilt it. He's tipped it. And he... Good news. You do not need to fly out of Kenya to get international training levels. Yes, it's about the skill that we teach. Kasarani Catering College is the best of the best hospitality institution offering kitchen skills needed in the world. We are the best. We give flexible fees payment plans. Enroll for January intake to study hotel management, hospitality, ICT, among other highly marketable courses. Call us today through 0721 429 839 or 0721 460 626. Kasarani Catering College, the Kitchen Masters. Nĩguo kwĩgwatĩra mũgũnda ũtarĩ na ngucanio kana macira, ũrabatara kũgũra kuma kũrĩ kambuni njĩhokeku na ĩtaũkĩirwo wega nĩ wendia wa ng'ũndũ. Mawega Company Limited tũkoretwo wendia-inĩ wa ng'ũndũ kwa ihinda iraya, na nĩtũhotete kwenderia customers makĩria ma 30,000, na nĩ ũndũ ũtũmĩte tũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra na njĩra ĩithĩranĩte ona makĩria. Christmas ĩno tũrĩ na mĩgũnda mĩena ngũrani ta Kamulu, Malaa, Sagana na Nyahururu ya thogora wa kuma 450,000. Nginyagia mirioni 2. Wona wagũra broti no ũrĩhe cash, tũrakũhe mbũri me, na wagũra broti 2 twagũitĩra rori 2 cia mahiga na cia mũthanga free. Site visit nĩ free kuma Monday nginya Saturday. Nĩguo kwĩgwatĩra ofa ĩno, hũra thimũ 0798 555 444 kana 0710 337 378. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ maita maingĩ ndĩthamba arĩa thoguo aroka. Ndeto icio tathibũkarire ona. Niĩ ndikũrakara ndarakara ila son Wanjohi ndauga he's no longer my daughter, he's no longer my son. Au nĩ hega. Sawa, tũkĩrokanĩra. Ngoja twĩre mũndũ no twa mũno rĩu gũthire karĩ atĩa? Tigathirĩ ona nĩ ngĩendetie. Ngai. Wanjĩrire ũguo. Wewe thiĩ kũnjoka ndirĩ wa rika rĩaku cĩrĩ. Ararire wĩra. No. Ndingĩramenyire atĩa? No, Jambi. Ajambi no. Oh, po. Wa njohi. Sorry. Tikũmũhũra rĩu ndũgatũme cukari wakwa wambatĩre nĩ ũkũrĩa ndĩrakwĩra ndũgatũre wĩ kĩgue ũyũ watũra wĩ kĩhĩĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria tũrĩ gũkũ na ndagĩtarĩ Matha wa Maathai tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na mũno makĩria makĩgĩmainie na mĩrĩre mĩega mahinda maya ma mambura. Mambura nĩ makĩambĩrĩirie na no tũragĩthiĩ na mbere, megũkorwo magĩthiĩ na mbere nginya mweri 1, na no wega andũ magĩkĩmenye mĩrĩre mĩega ĩkĩragwo kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Rĩu mũndũ agĩkĩmenya ũrĩa ũkĩrĩa na mũtabarĩre ũrĩa ũkĩagĩrie mũno makĩria. Tũgũkinyĩte haha gĩmĩnĩ na kũrĩa kwa nyama ihinda rĩrĩ ngwĩciria nĩguo nyama irĩagwo mũno andũ a mbucĩrĩ rĩu no tugire kao nĩ keru, na rĩu nginya kwĩ angĩ mathiaga makagũra mbũri ng'ima ĩgacurio ĩitagĩtwo maĩ o kahora ĩgĩtinagio kanini kanini. Ndagĩtarĩ, kwĩna ũgwati wa kũrĩa nyama mũno? Ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, ti ũru kũmĩremake na ti ũru gũcerehekea tondũ nĩ twĩ mambura-inĩ ma celebration na nĩ mona hĩndĩ ya Jesu andũ ma celebrataga kinya na nyama. Waigua hĩndĩ ĩyo mathiaga magathĩnja. Ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ nĩ ũrĩa andũ mararĩa, arabu ũngĩhota rĩ, onokorwo nĩ ũkũhota kũrĩa rĩ, andũ nĩ marĩre na marĩe kinya na manyeni. Arabu rĩ, bado andũ ma exercise nĩgetha mateithĩrĩrie gwĩka atĩa? Kũ burn that extra fats iria maragĩa kuma kũrĩ irio. So nĩ wonaga ihinda-inĩ rĩrĩ ũgĩkinya andũ kinya January nĩ ũkũigua nĩ ũkuona andũ nĩ mongereire weight mũno nĩ tondũ wa gwĩka atĩa? Kũrĩa excessively na matiraruta wĩra, marĩga nĩ sherehe. Rĩu no wega ona mũndũ makĩmĩkaga that sherehe rĩ, andũ meke atĩa? Magĩe na habits cia kũ exercise, ta rĩngĩ gũthaka na ciana ũguo, kũ move around, kũ walk. Ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria atĩ ona mathiĩ ma indulge into those kĩrĩa rĩ, na andũ mangĩhota rĩ, handũ ha choma rĩ, andũ makarĩa kĩ boiled nyama. Cigacamũkio. Boiled cigacamũkio Irio tondũ nĩ tumbukiza. ĩteithagia nĩ njegega gũkĩra nyama ya, Ya ya gũcinwo. gũcina, tondũ cia gũcina nĩ ũiguaga kinya nĩ iracinga kĩndũ ta gouts, especially arĩa maracina na makanyua kĩ njohi. Njohi, aha. Then kĩrĩa habits citũ nĩcio cikoragwo ci njũru. Nyama ti njũru, nĩ ũrĩa harĩa tabia citũ cia kũrĩa rĩ nĩcio cireka atĩa? Itaratwarana na ũrĩa mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, kana kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo nĩ mwĩrĩ, yes. Tareke tũmere gĩtũmi gĩa kwĩrwo ndũkarĩe nyama mũno na kana warĩa ũkorwo ũgĩka exercise, tondũ nĩ njiguaga marĩgĩtarĩ makĩhinyĩrĩria mũno andũ ũhoro ũyũ wa kũrĩa nyama ũmũthĩ na rũciũ, na rĩu ngwĩciria ona ti ũmũthĩ na rũciũ, rĩu nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, tondũ mũndũ athakathaka ũrĩa twathiaga tũgatahia gĩtheri, mũndũ areguthũka ũgatahia kĩhoba kĩa nyama. Kĩrĩa ĩkaga rĩ, nyama rĩ, digestion yake nĩ slower. Yaingĩra mwĩrĩ rĩ, by the time ĩratuĩka metabolized nĩ mwĩrĩ rĩ, ndĩhana ta matunda, ndĩhana ta greens, ndĩhana ta other kĩrĩa ndĩhana ta group icio ingĩ cia irio. Nyama nĩ a bit slower, so nĩkĩo ũiguaga mũndũ akĩragwo atĩ ka portion, just a portion. Yes. Ũrĩa o kanini. Ũrĩa Ah, kanini. Tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, batiĩ kũrugwo na hihi njĩra ĩhana atĩa, tondũ ndanaigua andũ aingĩ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte gĩtũmi nĩ ũndũ wa kũrĩa atĩ nyama ĩtahĩte, na nĩ weka wega mũno makĩria nĩ kũhutia ũhoro wa choma na mũno makĩria kĩndũ gĩtagwo pork. Pork nĩ njugaga nĩ rĩ thĩna mũno makĩria, nĩ gũtarĩria hihi gĩtũmi nĩkĩ nĩ kũhĩa ĩtahĩaga thĩiniĩ wega, kana nĩ gĩkĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩkĩgirio gũkorwo makĩrwo matigĩrĩre atĩ nyama nĩ yahĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria. Tondũ nyama nyamũ nacio nĩ irĩ nĩ irĩ mĩrimũ, nĩ irĩ worms onacio. So nĩ wonaga atĩ ũngĩrĩa especially ũguo ũrauga ũhoro wa pork, nĩ ĩtuĩkaga associated na mĩrimũ ĩngĩ ya mwĩrĩ. Atĩ nĩguo kinya tugaga ũhoro wa ndangũrũ. Ndangũrũ, harĩa ciaimagĩra ciaimagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Haya, ningĩ bado tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nyama ta choma ũguo, direct heat nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ ĩgucagia carbon, na carbon nĩ one of the things associated na kĩ na mĩrimũ ta ya cancer. Atĩ high consumption ya ici, that direct heat, nĩ that wa consume ihinda inene rĩ, no ĩkũ put at risk ya kũgĩa mĩrimũ ta kĩ ta cancer, kana bado rĩ na mĩrimũ ta diabetes, ta mĩrimũ ta ya kũhaicia thakame, that is hypertension, nĩ contributaga to mĩrimũ ta ĩyo. Na bado nao mĩrimũ ta ĩyo, wagĩa mĩrimũ ta ĩyo rĩ, ũthiĩ ũkagĩa kĩndũ ta kĩ ta stroke. Ona andũ cithiaga cigucanĩtie. Yes, na nĩkĩo it's very important ona mũndũ akĩrĩaga ũkamenya kĩrĩa ũrarĩa, yes. Nĩguo njugire uga twarĩa nyama tũkarĩa na manyeni, na Na kwĩ andũ manyeni. maugaga ĩ mũthĩ nĩ kwa nyama, ndikuongerera nyeni, akahana tarĩ akona tarĩ gũcongithia aracongithia nyama. Nake mũndũ tũmwĩre atĩ ũhoro wa kũrĩa nyama na So, na tugire kuongerera mboga? Tugire golden rule ĩrĩa atĩ nuthu ya plate yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me vegetables. Ka portion ka nyama kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo geki quarter. Quarter ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ carbohydrates na maybe a fruit, depending whether kana wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru. That's the ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ regularized ya mĩrĩre. Rĩu rĩ, wakora mũndũ, rĩu andũ marĩaga opposite, nuthu yayo, kana ũgakora andũ maranyua mararĩa sinia ng'ima, ndĩrĩ kinya cabbage, ndĩrĩ kinya spinach, ndĩrĩ kinya kĩ, na nĩyo ĩgũthiĩ ĩgũkũrehera mathĩna after, yes. Nĩguo no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũrĩa, no tingiuma hatarĩ ũhoro to wa kũnyua. Kũnyua nakuo ngwĩciria rĩu ini rĩna thĩna mũno, thikũ ici citigarĩte ta 10 na kĩndũ ũguo. Ah, ndakora ini rĩu thaa ici. Andũ manyue kĩ na matige kũnyua kĩ hihi? Ah, andũ nĩ manyue maĩ ũngĩhota, tondũ maĩ maya nĩ magũteithĩrĩria. In fact, a healthy way nĩ kũnyua maĩ. Tugaga normally wagĩrĩirwo nĩ kũnyua lita ta 2 kana lita 3 in kamũira ũkomete. Na wera andũ ũguo rĩ, ta rĩu arwaru twamera ũguo rĩ, mũndũ athiaga akaririkana, haya, ndiĩ ndĩranyua maĩ, akanyita lita 1 ya maĩ, akamĩnyua. Rĩu mwĩrĩ ũrĩa wĩkaga rĩ, wanyua hĩndĩ ĩyo atĩ nĩguo waririkana wanyua rita icio 2 rĩ, ĩkuoya portion ĩrĩa ĩkuoya ya maĩ, ĩyo ĩngĩ ĩke atĩa? Ĩgatuĩka waste. Ĩgatuĩka waste. Mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na way ya kũbalance. Waikara another 2 hours rĩ, mwĩrĩ waku ũkorwo ũkĩdemand kĩ? Maĩ maĩ mangĩ. Mangĩ. So twaria ũhoro wa kũnyua maĩ rĩ, kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ rĩ, angĩkorwo nĩcio 3 liters rĩ, nĩ ũgeka atĩa? Ũgaci distribute kuma rũcinĩ. No we uge ngũnyua a glass after 1-2 hours, kana another glass. Nĩ ĩteithagĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kwanza, tondũ mwĩrĩ waku 80% ugaga nĩ maĩ. So na cells ciaku rĩ, cikoragwo cithikĩrĩte thĩinĩ wa maĩ. Rĩu ũhanaga ta wathambie system yaku ũngĩkorwo na tabia ya gwĩka atĩa, ya kũnyua maĩ, tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria ona ku flush out kinya mĩrimũ ĩmwe kana bacteria imwe hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ gũthuguma. Nĩ ĩteithagĩrĩria kinya kũ digest irio. Maĩ nĩ mateithagĩrĩria kinya gũthondeka kinya ngothi. Maĩ nĩ na nĩ maĩ tiga ona thaa ici matuĩkire atĩ nĩ matuĩkire makũ magwĩkĩrwo supermarket. No maĩ matikĩrĩ kĩrĩa, tondũ ona maĩ maku nyũmba nĩ ũgũthiĩ onokorwo nĩ ũramenya kĩrĩa ũ purify kana ũtherũkie arabu ũnyue. No ti gũtherũkia ũige, aca, ndwagĩrĩire, tondũ ũthiaga ũkoraga that preservative ya maĩ ĩyo macio no magũ no magwĩke atĩ. Nĩ very important mũthikĩrĩria kũigua ũguo, tondũ andũ aingĩ nĩguo mekaga. Magatherũkia magekĩraga magekĩra thamuci-inĩ. Matherũkagia magekĩra cuba-inĩ atĩ ya kũnyuaga. Maĩ macio watherũkia waiga cuba-inĩ harĩa rĩ, wagĩrĩirwo nĩ ũnine maybe in that course of 6 hours. Makinyia makiria rũciũ rĩ, maite kana ũtherũkie another portion of maĩ. No ti atĩ ũtherũkie ũnyuage hau ũguo, maikare ta thikũ 3 kana 4, tondũ maĩ macio makiuma kũrĩa makiuma makoragwo na kĩ, na chlorine ya gwĩka atĩa, ya kũma preserve. Nĩguo. So rĩu hĩndĩ ĩyo wathiĩ woraga rĩ, nyamũ ĩyo ũrugagĩrwo nĩ kũnyua hĩndĩ ĩyo. Yes. Afterwards nĩ attractaga bacteria. Nĩguo. Yes. Ngwĩciria no hau ĩkũrehe. no wateithia andũ aingĩ mũno, ona ndĩ ũmwe wao, ndacamũkagia na gĩcuba ngaigua hau nganyua o kahora kahora, ngiuga na gĩcamũkĩtie. Rĩu maũndũ macio ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩgweta wega mũno makĩria. Reke tũranie atĩrĩrĩ, kwĩna ndereti ĩngĩ andũ moranagia mũno ũhoro wa kũnyua maĩ mbere ya kũrĩa. Kwĩna o manyuaga maĩ makĩrĩaga tarĩ kũrĩanĩria na ta ũrĩa ũngĩrĩanĩria irio na cai, na kwĩna mũndũ ũrĩaga thutha wa kũrĩa. Mũndũ abatiĩ kũrĩa, kũnyua maĩ mbere ya kũrĩa na hihi nĩ ndagĩka cigana ũna, na kana thutha wa kũrĩa na hihi ndagĩka cigana atĩa? Ũngĩhota rĩ, ũngĩhota kũnyua before rĩ, na wĩhe time, wĩhe timeline ya between 30 to 1 hour, ĩyo nĩ wega, no ti atĩ ũrĩanĩrie irio na maĩ. Kana nyingĩ warĩkia kũrĩa rĩ, wĩhe timeline nĩgetha ũnyue maĩ. So it can either be before. The trick is about timing. Yes. No ti kũrĩanĩria irio na maĩ. Yes. Nĩguo. Tũrĩ haha maĩ rĩ, hena ũhoro wa andũ gũthambia irio. Ndakorirwo nĩ twakorwo tũkĩona riboti ũmũthĩ ngathĩti-inĩ na yarĩ mohoro-inĩ maitũ mũthenya wa ira, andũ makĩria ma 30 nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cholera. Nĩ ũkoragwo ũkĩhusikana mũno makĩria na gĩko. Hihi hygiene ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa irio ici tũrarĩa? Ta rĩu irio ici tũrarĩa, tũrarĩa ũhoro wa matunda na vegetables, icio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthambia wega, na andũ makorwo na habits cia gwĩthamba moko. Na ũngĩhota rĩ, ona arĩa mathondekaga irio cia barabara rĩ, no wega maka mind maĩ marĩa maratũmĩra, tondũ nona rĩu kĩrĩa arambĩrĩria hau, ũgakora ndũramenya wathiĩ warĩa ka smoky sausage ĩyo he handũ barabara-inĩ kwĩna rũkũngũ rũroka, ndũramenya nyanya icio kana nĩ ithambirio wega. So ũngĩhota ona ũrĩa ũrendia, tondũ ndigũkiuga ndikenda gũkĩataka acio mendagia bara, onake agatuĩka mindful ya mũndũ ũrĩa ũreka atĩa, oka kũrĩa irio icio. No ona arĩa me mũciĩ rĩ, no wega tũkorwo na habit, tondũ mũrimũ wa cholera ũtuĩkaga associated na gĩko, na nĩ tũronire kinya mũrimũ ũngĩ tũrarĩ naguo wa COVID ũrassociatagwo na kĩ? Na gĩko. Na kĩrĩa na gũtouch, kanyita germs icio ũgaci spread. Rĩu ũngĩhota rĩ, o ũguo tũrethambaga moko, tũthiĩ na mbere na gwĩthamba ũguo, tũgakorwo twĩ very cautious ya kĩrĩa ũranyita. Matunda mainũka mũciĩ magathambio wega, nyanya, carrots, icio ciothe kamũira iharĩrĩirio igeka atĩa, igathambio wega. Na andũ na tũkaruta kinya ciana citũ ũhoro wa hygiene ya hand washing. Hand washing nĩ gwĩthamba moko kinya na thabuni, na nĩ ũgathamba more than a minute. Tete gwĩka ũguo nĩ ũigana wa kate. Wathera. Aca. Yes. Hau nĩ hega mũndũ ndagabacabacie moko maĩ-inĩ uge nĩ athera. Nĩ athera. Gĩtũrani atĩrĩ, ndaigua wagweta ũhoro wa ciana na methambe moko, hihi diet ya mwana nayo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Abatiĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ to wa mũndũ mũgima, na hihi nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ mũndũ angĩkorwo e cautious makĩria ma kũgitĩra ciana, tondũ thaa ici nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ rĩu me mĩciĩ? Rĩu thaa ici me mũciĩ rĩ, nĩ tuonaga nĩ tũrama-indulge na indo cia cukari, na indo cia cukari kĩrĩa citũmaga matuĩkaga me very hyperactive. No rĩu tũngĩhota onao rĩ, tũmalimitĩre indo icio na tũmahe a lot of fruits, on ciana iragrow, onao tondũ nĩ ciana iria tũrateithĩrĩria marakũra rĩ, reke onao o ũguo tũrĩire portions iria rĩ, reke mwana waku ka make sure nĩ ararĩa proteins, nĩ ararĩa carbohydrates, nĩ ararĩa vitamins, nĩ ararĩa itunda, nĩ arahota kũnyua glass of water, wa glass of iria, nĩ ara arabu rĩ, nĩ ũra mwana ũcio nĩ arathaka. Ti atĩ kũrĩa nyingĩ matinde TV-inĩ, kana marĩe matinde, thikũ ici nĩ thimũ kana TV, video games. Ma video games makĩrorera. Reke mwana ũcio atuĩke na agĩe activities. Reke tũcoke ũguo twathakaga tene. Reke andũ mwana ũcio athiĩ athake mũbira nja, nĩ ũndũ tondũ nĩ ũgũteithĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta exercise, tondũ nĩ ũteithagĩrĩria mwĩrĩ-inĩ waku, especially ici ciana irakũra. Reke tũmonie that habit ya gwĩka atĩa, ya exercising. Tũtige kũmahingĩra nyũmba. Tũ limit mathaa maingĩ ma gũikara thĩ, tuongerere mathaa maingĩ ma gwĩka atĩa, ma kũ-indulge na ciana icio ingĩ. Nĩ wega, ndaiguaga gwĩta kaũndũ kega mũno makĩria ũhoro wa kũrĩa cukari, na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo, njiguaga cũcũ agĩciĩta cebecebe. Thaa ici ndaigua ningĩ wagweta ũhoro wa andũ makĩinũka mĩciĩ rĩ, nĩ arĩingĩra gacimoki, nĩ arĩire gatumbĩ, nĩ ekire atĩa, ũhoro wa fast foods. Nayo diet ya fast food ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Mũndũ ona ahũta barabara-inĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa hihi irio irĩkũ, nĩ irĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩ-avoid, ũhoro wa tũcoda na tũkĩ tũ juices, nĩguo kĩrĩa tũ energy drink na tũmaũndũ ta tũu? Ũhoro wa fast food, ndagĩtarĩ rĩ, nayo ndereti ĩno ĩkorwo ĩgĩthũrimwo na kũmũrĩkwo na njĩra ĩhana atĩa hihi? Fast foods rĩ, Tuti encourageaga fast food tondu wa mbere rĩ, maũndũ marĩa twĩ namo thaa ici nĩ ũndũ wa maguta, nĩ ikoragwo na very high level of maguta. Nĩyo nĩcio nĩ ituĩkaga associated na mĩrimũ ĩno tũraiga, ta kĩrĩa hypertension, thakame kwambata, mũrimũ wa cukari. So andũ mangĩhota rĩ, nĩ kũrĩa irio icio whole meal mũciĩ. Irio cia kwĩrugĩra nĩ njega gũkĩra icio cia fast food. No rĩu no tũkuga atĩ nĩ njũru ũguo ũngĩkorwo ũrarĩa rita rĩmwe rĩ, na rita rĩmwe ndũngĩkiuga rĩu nĩ arĩa andũ makoragwo me very dependent ata ta atĩ kuma Monday Friday ararĩa fast food, hau hena ũgwati. Yes. Aya, ndĩrenda ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Petros G Nderu, atĩ ũhoro wa nayo mĩrĩre ĩno twakorwo tũkĩhutia ya matunda rĩ, mũndũ abatiĩ kũrĩa matunda mbere kana thutha wa kũrĩa? Ĩyo ĩkoragwo ĩ debate, ĩkoragwo ĩkĩdebatwo. Nĩ ũkoraga nutritionist angĩ maigaga ũngĩrĩa warĩa after rĩ, nĩ inhibitaga absorption ya certain nutrients kuma kwĩ irio. So wakora kwĩna andũ mekĩte research makaiga fruits ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo before irio, then ũkarĩa irio. No kũrĩ bado nao angĩ maigaga aca, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ before, ĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩ after warĩkia kũrĩa. No kũringana wenya andũ magĩthiaga na the facts, the latest research iria ciĩkĩtwo, andũ aingĩ mara advocate kũrĩa matunda mbere, then ũgeka atĩa, afu ũkarĩa irio. Yes. Reke tũranie ũhoro wa kũrĩa irio cikarĩte mũno. Storage ya irio nayo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Tondũ mũno kũrĩa gĩcagi-inĩ naigua rĩngĩ gatheri nĩ gathũka, kana gwĩtagwo kũganda, gũkũ majuu-rĩ, njiguaga rĩkĩheo rĩtwa rĩngĩ, food poisoning. Food poisoning. No kũrĩa gwitũ rĩ, gĩacokagio riko, gĩkahũrwo maĩ, gĩkahana ta gĩathambio, mũgacoka mũkarĩa. No food poisoning yũkaga nĩ ũndũ wa irio icio ciakinyia mathaa fulani cianjagia ku attract bacteria kũringana na ũrĩa cia store. Rĩu nĩyo ĩyo nĩ tu nĩyo ĩtagwo food poisoning. He bacteria very not ĩtagwo E. coli, ĩkoragwo nĩ yonekana irio cingĩikara for ihinda fulani ĩtarĩ refrigerated. Nĩkĩo gũkoragwo kwĩna fridge na kwĩna freezer, nĩgetha gũteithĩrĩria that bacteria ndĩgeke atĩa, ndĩka accumulate irio-inĩ. So no wega andũ bado kwĩmenyerera nĩ ũndũ ũhoro wa food poisoning. Irio ũrĩ andũ nĩ maruge irio cirarĩo fresh, warĩ atĩ portion ĩyo nĩ ĩgũthira, atĩ hwaĩ-inĩ rĩ mũruge kĩ irio ingĩ, tondũ kana ciatigara rĩ, arĩa mena ũhoti ũcio mena fridge rĩ, cikarefrigetwo wega, ikakunĩkwo wega, cigaikio fridge-inĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ no ihiũhio na irĩo. Na irio ciarutwo fridge itiendaga gũcokio, tondũ warĩkia kũruta bacteria ĩyo tũraiga ũhoro wayo, the moment irio ciagĩa that warm, nĩ no ĩtuĩke present, na nĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũ eke atĩa, agĩe food poisoning ĩyo, that is kũharwo, gũtahĩka. Yes. Nĩguo, nĩ hega. Reke ngũthomere ndũmĩrĩri cigana na mũndũ ũgwĩtwo Riũa Njanjĩra njĩra watching, nĩ athoma maũndũ maingĩ mũno makĩria kuma kũrĩ we ndagĩtarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Peter, ũcio nĩwe twacokia kĩũria gĩkĩ G Nderũ, kuma kũrĩa Kĩng'ong'o, gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ ũguo present. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Samson Mwea aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Gilbert Gĩtacwo nake e thĩiniĩ. Mũndũ wĩtagwo Njoki wa Kahũthũ nĩwe ndagĩtarĩ wa gũkũ gwitũ, arauga good morning Kamau. Ndĩraiguire andũ marauga kana makiuga atĩ kana no makorwo makĩongerera mĩrĩre Dithemba, magacoka mamĩcokerere macokerere wega kana mĩrĩre mĩega mwaka ũkĩte. Tera ndagĩtarĩ amacokerie. Reke ngĩkwĩre, Kamau, gũtirĩ difference ya December na January. Thikũ no thikũ. Mwĩrĩ ndũkũmenya kana nĩ Dithemba. Ndũkũmenya kana nĩ Dithemba. No gwĩbanga ũbanga mwĩrĩ waku. Mwĩrĩ nĩ wa gũbanga January. Nĩguo. Yes. Rĩu hau ngwĩciria nĩ makĩmenya arĩa marakiuga ũguo. Baba Msoo nake rĩu twĩ hamwe, nĩ asante sana. Steven Muthoni nĩ ngatho, Njenga Kanjeri nĩ ngatho, Riũa wa Njanji asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Timothy Gacau arĩa twĩ mũno makĩria, na mũndũ ũgwĩtwo Beth Chege wa Gacarage Kariũki Mũcũmbĩ, mũndũ ũgwĩtwo Guchu Ephantas, mũndũ ũgwĩtwo MC Mũhĩa wa Kandara, John Tesuzi Boy, othe marauga me thĩinĩ, tukauga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. O mũndũ ngwĩhoka nĩ akorwo agĩkĩmenya na gũthoma, hihi kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrĩre mĩega ihinda rĩrĩ rĩa mambura, na wagĩkĩmenya atĩ kũrĩa to kũrĩa, kũrĩa nĩ kũrĩa irio cigananĩte wega, hena protein, hena carbohydrate, maũndũ macio mothe toguo watario nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, tũgĩthiĩ mambura rĩ, ndũngĩaga mũndũ ũmwe kana erĩ ũngĩendithĩria Christmas njega, no twĩre kũrĩa ũkoragwo. itana ita itanamageithia rĩ Ĩĩ. nĩngĩenda kũririkania andũ ũhoro wa tondũ ũguo rĩga tuge ũhoro wa merry making Nĩguo. twarĩrie ũhoro wa wa alcohol consumption ũnyui wa njohi Ĩĩ. andũ memenyerere mũno tondũ of course akorwo no ũkĩhote kũnyua no ũnyuĩre mũciĩ rĩ Ĩĩ. nĩ wega gũkĩra ũraima from this place to another place Nĩguo. tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũ lose andũ atĩ tondũ wa merry making Ĩĩ. tondũ sherehe ĩyo ndĩgũkorwo na maana rĩngĩ tondũ tũgũcenjia kuma sherehe Ĩĩ. tũke kĩũndũ kĩngĩ Nĩguo. so angĩkorwo andũ no mahote rĩ kũ limit rĩ Ĩĩ. na akorwo nĩ sherehe andũ makĩhũrĩre kwao mũciĩ rĩ Nĩguo. na akorwo nĩ kũnyua andũ makĩnyue makinyue na Mũbango na mwega. mũbango mwega Ĩĩ. yes Yes, nĩ wega. Nĩ ngũkĩgeithia bamĩrĩ yakwa o harĩa ĩrĩ na no nyende kũgeithia ndikana nĩ marakĩni watch No nginya nĩ marawatch. My mom e harĩa gũkia movie Ĩĩ. and my mom na my dad metagwo Mr and Mrs wa Mathai, my sister etagwo Shiko, my brother etagwo Thuku. I'm hoping nĩ marani watch. Ĩĩ. No nyende kũgeithia my person person o harĩa arĩ, Ĩĩ. my friends Ĩĩ. Na ngoragwo na niĩ nĩ ngoragwo na handũ ngoragwo mũndũ angĩenda kũnyona Ĩĩ. no heane namba ya thimũ 0722 943 551 na tugire nĩ mũndũ nĩ akĩrĩ ga side hustle gake. Nĩguo, nĩ ĩĩ. tũroraga arwaru arwaru a cancer. Ĩĩ. Na bado nĩ tũrĩ thibitarĩ ĩtagwo St Arthur harĩa Ruiru Ĩĩ. na mũndũ agĩkorwo ena ĩnĩ kĩũria Ĩĩ. no anyite na thimũ ĩyo ndaheana rĩ. Nĩguo. No ndĩmĩheane rĩngĩ Ĩĩ. ũngĩenda. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũcokere. Kahorai. Aya, 0722 943 551. Nĩguo, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũcokerie ngatho ndagĩtarĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ na ngwĩciria o mũndũ nĩ agĩthoma o kaũndũ kegemaine na mĩrĩre mĩega. We ũrabangĩte kupiga sherehe na kamunyweco na wakĩmenya ũkĩnyue na wĩigĩrĩrĩki na maũndũ makorwo me mega mũno makĩria. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo tabarĩra rĩkiuma ngo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa TBT Thursday. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ tũkĩina na kĩnanda kĩa mũgeto toguo kwĩrĩtwo nĩ PM wa mbarĩ ya Wamero ũrĩa tũteithanagia nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, mũhũri witũ wa mbica etagwo Mr Kush Creative magĩteithania na nyarari etagwo Linet, mwerekeri witũ etagwo Wangarĩ wa Rũkoro, nake ũrĩa tũthondekagĩra graphics thaka mũno makĩria etagwo Tony Mondia. Niĩ rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Ũtindie mwago.